Itora-inĩ rĩa Kaonyweni kaunti-inĩ ya Machakos nĩ mũtumia arahonia nguraro cia matũ make merĩ thutha wa gũcehũrwo nĩ mũthuriwe ũrĩa kũratuĩka maranyitanĩire na mũrũ wa nyina gũtabania ngero ĩyo. Akiona ninamshinda nguvu, ndugu yake akaingia akanikata sikio, akanipika macho. Mimi nikarudi ndani nikaanza kupikwa hapo. Msichana wangu yule mkubwa akatafuta njia akatoroka. Akakuja hapa nje akapika nduru. Mutumia uyu oigite aracahũrirwo matũ make nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na aikari a itũra rĩrĩ arĩa marethaga mbũri 11 iria ciraiyĩtwo. Sasa akasema atakuja kuniua kwa vile nimemsema yeye ni mwizi na mbuzi tayari imeonekana. Akaendea bwana yangu akakuja wakaanza kunipika. Tulipoangalia mama tukapata amekatwa sikio na pia sikio nyingine imekatwa, alikuwa anatiririka na damu. Walikuwa kilalamika huyu mama alipichwa siri ya kwamba wao ndio waliipa zile mbuzi ambaye tulizipata kwa kichaka siliibiwa huko Kanyonyo EP. Thutha wa gũkaya athuri a itũra nĩo maramũkĩririe mbu yake na kũmũtwara thibitarĩ. Kaonyweni EP post tukapewa karatasi tukampeleka hospitali Kithioko akatibiwa na akalala huko. Kuhusu usalama tunataka serikali ama asisi chief na walimu na security ile nyingine watusaidia kwa kutafuta hiyo mtu. Thutha wa gĩko gĩkĩ ekwĩrwo acio nĩ maretharire, mũtumia ũyũ akiuga mũrũ wa nyina na mũthuriwe agerete ngero ĩyo thikũ nini tu thutha wa kuma njera. Huyu ndugu wa bwana yangu hata alikuwa ametoka huko Garissa jela. Alikuwa amefungwa 5 years alikuwa ametoka. Rĩu borithi a ceceni ya Kithioko marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethana na ekwĩrwo acio magĩtanywo gũikio ngono na gũtwarwo igoti-inĩ kũrĩa makahingũrĩrwo thitango ya ũici, gũtharĩkĩra na kũhũra mũtumia ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.